Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka thutha wa andũ gũkorwo makĩingĩrĩra Karen Nyamu mũno nĩ ũndũ wa marĩa akorirwo akĩaria. In an interview she did with NTV, Karen nĩ arakorirwo akĩoha thabarĩ nginyagia gĩcũa-inĩ kũrĩa arakorirwo akĩnyitanĩra na Samidoh, kuona Samidoh akoretwo Mombasa agĩthiĩ na mbere na show ciake cia mũgithi, and Karen Nyamu proved to her followers that she is in a happy relationship with the mũgithi singer, kuona nĩ arakorirwo akĩingĩrĩrwo mũno in that interview thutha wake kuga atĩ ndaile mũthuri wene because anafuata sheria ya polygamy, na agĩkorwo agĩshare mbica ĩno ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kuenjoy kamũtũrĩre kao na Samidoh thutha wa gũgĩkorwo agĩfuata Samidoh kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa Samidoh arathiaga na mbere na show ciake cia mũgithi. Nisikilizeni jamani, nisikilizeni unisikilizeni, kuna wanawake wenye imahanga na Karen Nyamu agĩthiaga na mbere gũprove atĩ relationship yake na Samidoh iko sawa at the time when arakorirwo akĩingĩrĩrwo mũno nĩ kuga atĩ ndaire mũthuri wene and she is in a polygamous marriage agĩfuata sheria cia bũrũri. Mũndũ gwĩtwo Eddy also shared a photo agĩtarĩria atĩ she is happy kuona maũndũ nĩ maramwagĩrĩra nĩ ũndũ wa mahoya marĩa akoretwo akĩhoya, akĩra followers ake atĩ the peace after you pray is unmatched and nothing but prayers, power of prayers. Also shared this picture proving that she's doing well, she's doing okay on her end. Gũkũ maũndũ magĩgĩthiaga na mbere kũnyita mũno thutha wa interview ĩrĩa Karen Nyamu aragĩkorirwo agĩka. Thengio mũno nĩ gũ subscribe na gũ turn on your notification. Tucemanie in our next video.